horo wa go close down no wauga ari horo wa go close down nyamu itagwo Nairobi ari horo wa go close down rugori atiri ndariria ko to hinga sete ithatu ni baidere ko tukona thutha wa mururungano turenda guteithie mwana biashara umwe wao ega kuyo uyu tuikarite nake atia thaici kuratuika ati container manyitanira tondu container yegoro munyitanira nduigana muihurie container container tene yaiga uratiri-ini yakwira ino ni ya tani 5 container ya tani 5 re tani imwe kilo imwe irihagio koguo tani 5 ni mbia ici ungithie haria easy coach ugerie gutuma kindu igagirwo ki ratiri-ini ukerwo ino ni kilo 10 ni ciringi 600 gutwara nginya Githumo. I mean ndaheana example nona no tiguo koguo ndikwenda kwira mundu ati wathiki 600 ni example ndaheana riu ri ni yakihingurwo ni waheana A4B yaku freight A4B koiga atiriri container ino ina indo ici na o kindu na mbia ciake koguo mundu ni akucoka kugura indo icio goro tondu nginya mundu uri urarehe indo ici egucikiria kuria na goro muingi koguo ri ni kiuhuru ekaga differently kiria maracenjia ni kimenda kwanura mundu muhuko NSSF uraruta NSSF bia nini oda minimum NSSF mundu urarihwo 8,000 ariha 1,400 mundu urathi ukirihagwo bia nyingi no urathi ugitinagio bia nyingi ugwatuika atiriri you are a saving nation koguo tuige bia kuria tu save ukarita miaka 60 bia icio savete heo ni turamenya uria mundu onaga bia cia NSSF na thina muingi riu ni wage save bia ici no urakwira ni gukinyia miaka 60 why you forcing people to save? Teach people, put it as a curriculum in books, teaching how to make a saving. Or everything you do start when someone is young. Turia nini brother, deda kuhe uyo example. Pepsi niyo soda yanyuagwo Kenya. Turia nini? Pepsi yare, he knows. Coca-Cola yokire kuruta Pepsi atia. Ne marketing. Yokire kumarketera mwana. Coca-Cola de marketagira mundu mugima by the way. Wona hari agacoretwo kana kanyitite Coca-Cola. Nona ya marketirwo ciana ikembe gwikirwo chips na Coca-Cola ugekirwo ni bia fulani package andu makiambi gwika atia Pepsi ikiaga ki bia guko na Mirinda niyo ya riu kere ndagiri kuga ni riri andu matwaritwo kiwango musara ndurongererwo no ni uranurwo musara ndurongererwo taxi ya kawaida ya salary ya mundu ni yabatite musara no uria taxi ya kawaida atari NHIF ni abatite musara ndurongerwo NSSF ino NHIF ino I mean niki NHIF ni rathire racenjanio iragaruranio in a way NHIF mutumia agithi kugia mwana NHIF ni rarihaga package fulani thaisi package iyo ni yaikurukire meaning mutumia ucio agikorenda guciara thibitari fulani no nginya thie thibitari ya thi area egyo ya package iyo kwi thibitari thaici ungithi and I'm talking with authority NHIF kundu kungi surgery imwe ni yaregwo ikerwo ihe no thire guku kana ino ndingikika guku tondu package ino ni nini anyita na tene wa tene hindi ya uhuru ni ekikaka riu ndirori atiriri uratesa andu na uko ni propaganda kwenda kugarurwo thirikari Ruto arenda kurutwo kia hinya mundu end game ni riri tiga gutesa andu end game tiga gutesa andu let people live the way they used to he uria ungiona bia he uria ungietha bia in bring investors tiga kumaigata uraigata investors by making it so hard for them to invest, not making it easy. Aya ni urathire uraoya we have 113 kindu ta 16 oil companies in Kenya. Ni urathire uraoya tenda yothe uranegera oil company imwe. Aya magathie ku aruti a wira oil companies ici magathie ku no twaria murioru. Aya gwatuika ati Brookside niyo yete mawira mothe mandu ake airia reke ngwire we have over 37 daily companies, not daily companies in Kenya. Muranura Brookside issue ingi 37 nona kwina kambuni imwe irehaga gas. We have 113 companies that bring oil in Kenya.
Ya kwa Raila Raila agwithie gas. Raila atakikona gas na no njuge authoritatively. Raila akoragwo na container ya gas. Container ici kiria mitungi niyo yake. Raila ndari arehe gas. Niki murakimucenjeria na niyoitie ati ndoi muramuigirira niki? Raila niki arire kia new brother. Aya, mheshimiwa. Mutu wa mbere Kenya mbere mulikirie tondu bare no bara nene. Na njuge atiriri. Bururi utu wa monopoly. Uno bururi wa competition na biashara competition. Na njuge atiriri. Gutire handu he mundu orotetwo, tiri mundu orotete Raila na biashara ciake. Nobody. Tondu wa mbere ri akorwo ni kuheana kindu gitagwo kiharo kia biashara. Dogo Kundu turana mundu wa mugithia wa kuria Tanzania urenda gutuhe gas ya raithi na ithuĩ investment iraria koguo mugithia ri ni wa kweruka mo nyoke akorwo ni iria ri monopoly ya iria ri ni tui wega ndeire nyingi ni ciakuire ndeire icio ri ona New KCC na iria ingĩ ri ni heo mweke ona cio ihũre biashara nigetha thoko-rĩ ĩyare na mũrĩmi ateithĩke tondũ mũrĩmi ateithĩkaga nĩ competition ĩyo thoko ĩkeyara thoko nigetha twathiĩ haro-inĩ mũrĩmi agakorwo atĩ no ũngĩaga kũmũgũrĩra no akendie gwa Kamau Kamau angĩaga kũmũgũrĩra harĩa ha Njoroge hena thogora wa igũrũ kidogo koguo when the competition is there the beneficiary nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo mũrĩmi na nĩho tũrenda ngĩũka harĩ maũndũ marĩa aragwĩta megemainie na registration akorwo kwĩna thĩna wĩgiĩ NHIF akorwo kwĩna thĩna wĩgiĩ NSSF mathĩna ma mothe nĩ mathĩna marĩa magĩrĩire gũka pieces of registration marĩrĩrio bunge aya mena representatives metagwo minority nĩ thirikari nĩkĩ tũtarĩ tũrona ona motion ona ũmwe ona kana bill kana anything kana rendekithia ta rĩu tũgerete njĩra ya kĩhoto tũrenda kũhagĩra njĩra ya kawaru tuthie tukathukie biashara ni bia tuka guthondeka tuka kuhingira Wanjiku mawira na Okechi mawira ni kwaka tugwaka kana ni kumomora turamomora niki kiratuma tuthamere iguru tondu hena njira cia gukinyeria maundu maria mothe amena mangenda na nikio hena murango witagwo registration na matirenda kuhuthira njira iyo o marenda kibui Wanjiku oige ndoiga Goria atiriri muthenya ucio wa mandito ni ugukinya ri andu macamania tondu taru ndoiga no kume grupu igiri ya iria kiri ya pro Raila na iria kiri pro thirikari ri aria magakua ri mena tha nao kana gikeno kiao no kuona ni kindu gitagwo capital city into study state kana faida ni ki out of that aya agitucokere ki mweshimiwa na kurigana na mathita ma Eric Nado aria makiumite Raila Odinga thutha ni ati ni mwendirie mwihoko munene na maundu mutangikinyaniria na muturire ugathie na mbere na kurituha na handu ha kuhena solution mugathie na mbere na gutiriria ciraniro na gucitwara makiria nacio gutiri cira no twarite ona kimwe na ni agweta wega ari horo hasora fund ni sawa uria thirikari hotithĩtie gwĩka nĩ ireka nĩ thiĩte na mbere gwĩka kĩu no kĩĩranĩro kĩgima twathiĩ ũhoro wa package ya NHIF ndĩramwĩra rĩngĩ nyamũ ĩyo under transformation na nĩ hau nĩho tũrorete na nĩgetha tũtigĩrĩre mũndũ ũrĩa wonaga indo nyingĩ nĩ ahota gũthiĩ na mbere kinya gũkaba ũrĩa ũtarĩ kĩndũ na nĩgetha mũndũ ũcio mũnini ahote gũkorwo angorwo nĩ tani ndĩna kamũcara no hote kũrĩha andũ 10 kana 20 out of that package. DP araugira totene mĩeri 6 kũgĩkagĩa irio cia raithi na mũgĩte mũingĩro oro ũguo mũtũrĩre nĩ ũgũcoka thĩ then naguo irio cia raithi maina no wagĩrĩire kũmenya ũndũ ũmwe gũkũ akorwo nĩ thĩna ũrĩa wĩtagwo wa forest cover ũrabatara mĩtĩ ĩhandwo nigetha mĩtĩ ĩcokie forest cover ũcio ti ũndũ ũgacoka ĩyo nĩ long term tondu gutire muti ukuhandwo muthi ugimare no tuike muti na mieri 6 kana mwaka angorwo ni damu cia kuongerera nigetha tuike irrigation tuhote kwihe irio wega gutire damu igwikwo gutari na budget ya bia na muruti wa bia no neragaro na gakuya na mundu witagwo Maina Kihumo koguo thutha wa collection icio ri budget ni cio igutuma we have that package ya mbeca cia damu icio riu na damu icio gutikwa kona rucio nigetha ituike ati ni cia tuhe mai na irio ni cioneka kwa wingi koguo in short no nginya tumenye ati kwina maundu mangikika short term na kwina maundu ma long term na maundu ma mothe ni mibango no riri
thirikari ĩno ĩgũkinyanĩria ikĩrwo atĩa angorwo ndũkũmĩkinyũkia ũkũmĩtwara maũndũ ũkĩhingagithagia andũ mawĩra nĩ tũgũkinyanĩria ikĩrwo atĩa angorwo tũtikũheana time na kĩũria no kĩrĩa igũrĩra garo tondũ mararĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ no makĩhoya gĩtĩ ũũ nĩguo mangĩrendire gũkorwo magĩtwarwo me thirikari-inĩ nĩ andũ arĩa mangĩrahotire atĩ matiramahe mweke wa kũrutĩra andũ wĩra nĩ harakati ya kila saa kabisa. Na Eric kwĩragwo asiakubali kushindwa nĩ tondũ warora marakara marĩa me haha Maina ndũkahenio nĩ mũndũ atahe marakara ma at cost of living ici nĩ interest iria cia Raila cia mũndũ kĩũmbe okĩageithio ũhorere. Aya Eric ndwĩna ndagĩka ĩmwe tu no nginya thĩ tondũ mũtiahotire no nginya mũkorwo mwĩ thirikari-inĩ twĩ thirikari-inĩ nginya thaa ici tondũ twĩna system ĩtagwo parliamentary system gũtirĩ mũndũ ũkoragwo nja wa thirikari na tũkĩregana na maũndũ maya tũraregana tũtiraregana twĩ nja ya thirikari tũraregana twĩ thirikari-inĩ atũrĩte oigĩte twĩ nja ya thirikari twenda kũingĩra thĩinĩ ngarigwo kũingĩra gwatia tũkorwo twĩ automatically thirikari-inĩ mũndũ wothe nginya ũrĩa ũtathuranire akoe thirikari-inĩ na ũndũ ũrĩa tũrenda kũregana naguo nĩ maheni marĩa manero andũ maheni manjirie mweri wa 10 no Raila Odinga marakĩenania mena karua basi makiuga nĩ kĩairwo onao tũtikĩambia hau angĩkorwo nĩ kuga nĩ kĩairwo no tuge nĩ kĩairwo tondũ rĩrĩ haha he mũndũ ũgwĩtwo Majani ekuga wega atĩ kompyuta 900 ma kĩndũ nĩ morire na indo ingĩ matathiĩte gĩthurano kompyuta ici rĩ 900 ikoragwo nĩ twĩ kompyuta cia wĩra ta rĩu cia haha hanyu Kameme kompyuta iko ifendetwo na kĩ na information cia gũkũ kompyuta ona wahingũra ũguo no urute wĩra iko system no nĩ system angĩkorwo kompyuta ici ciarĩ na system tondũ ti kompyuta ya wĩra fulani nĩ wĩra ũcio kompyuta ici 900 na kĩndũ nĩ system yo yairwo nĩ nguga nĩ system na evid maya mairwo rĩ tũrĩa tũngĩ twagwĩkĩra rĩrĩa tũrathurana tũkorwo twĩ na system no tuge nĩ twahũthĩrirwo no tuge nĩ tũtiahũthĩrirwo nĩ ABC no tuge nĩ twahũthĩrirwo nĩ ũndũ ũngĩ nĩ andũ angĩ na nĩkĩo tũiguaga atĩrĩrĩ na nĩkĩo tũiguaga kwarĩ na kĩ kwarĩ na tondũ allegation ĩno Maina ĩrĩ ya mbere ya ti allegation ĩno nĩ ya mambunge-inĩ ira tuoterere no warĩ thirikari na no wathanaga ucio no ũngĩũrio kĩũria nĩ ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo no ũngĩcokia kĩũria kana nĩ ũrĩa ũtarĩ gĩtĩ-inĩ ucio ũtarĩ gĩtĩ-inĩ ndarĩ DP nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ no ũtarĩ gĩtĩ-inĩ nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩrĩ no ũtarĩ gĩtĩ-inĩ mĩkora ya kompyuta rĩ yarĩ mbarĩ ya Ruto tondu acio ndio nĩ ndoria atĩrĩrĩ no ũtarĩ gĩtĩ-inĩ ino njuge mũndũ ũtarĩ gĩtĩ-inĩ nĩ Raila tondũ we ndarĩ na gĩtĩ arĩ mũrata wa mũnene ndarĩ gĩtĩ-inĩ arĩ na gĩtĩ kĩrĩkũ ndũkĩheane gĩtĩ no kĩũria no kĩmwe ndũrabatara gũkorwo atĩ nĩ gĩtĩ ũhetwo gaikara ũrabatara gũkwarĩrwo mũgaka mũtumia koguo no na nĩ wega tũkĩrĩkia twĩrane atĩrĩrĩ Maina bara yaraga ũrona wamuona na ndagĩtarĩ ũmũthĩ kũngĩgĩa handicake tu aigue baba nĩ ahorera ngoro ndagacoka kũgweta ũhoro wa maũndũ macio aragweta nĩ makinya mũico to ũguo ng'aragu yake no mũndũ ũmwe no Raila Odinga aheo gĩtĩ kana atigano nake wewe ũngĩenda atĩa niĩ wa mbere rĩ nĩ gũtũrĩkia ngoma na ngoma itũrĩkagio nĩ gũthĩnjĩrwo aya nĩ ũguo Eric mahinda nĩ mainĩkĩrĩria nĩ twaria mũthenya ũngĩ tũrane Jumatatũ tukione ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere na kwĩgariũra asante sana thank you mũno na Jumatatũ we welcome Maina na gũkũ mahinge na we welcome ona gũkũ mahinge mĩrango ndauga we welcome na we welcome tigana na mbunge ũkatũrie mandathi bara tata tuhingire na kĩnjeru uge nĩ Jakanyanam erokamano seche osechopo ndalo sechopo taipera riyo waromo town Nairobi mondo wawuo ka Jakanyanam gik ma chando jo Kenya to kaka wanyalo konyo jo Kenya mondo Kenya obed kotegno kendo kadhi mbele matek erokamano ndoigate na gĩthũngũ mweri kĩbaũ tũrakorana nĩgetha tũhote kũnyitanĩra na Kenya na twethe thĩna ũrĩa Kenya wĩ naguo na ũrĩa tũngĩteithia Kenya ĩenderee ĩna hinya na thing'a na tũcoke gũtwara Kenya mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you Muhesh. Nĩ ngwĩra Kenya meharĩrie na matige gũtuĩka andũ a kwenderio guoya na mamenye wega atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ ũcio wĩtagwo baba aracaria no mũgate ũrĩa menyerete gwatũrĩrwo na angĩkorwo ũguo noguo tũgũtũra menyonyo etathiraga rĩ hatirĩ bata wa tũthiage gĩthurano gĩkĩrĩ gĩake andũ magakĩaragia mbere
mundu agaturwo mwato wake bururi ukorwo bururi wa guterwo mahinda na mbeca ya ithurano agikorwo thutha wa githurano tutingihota gwitikira kiria giaciarwo ati nikio turiongithagia. Aya, thank you. Thiĩ na tigona gaitikagiria tuone na muthenya wa rũciũ Ngai njega. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthengi wa rũrĩrĩ. Nonsizi akĩorera Mwaro nĩ agũkũnengereria ciringi 663 kũhĩtũkĩra 5703131 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo Jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300 nĩ 5703131 akaunti-inĩ mwandĩke kiugo Jaza ĩkĩra 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300 tũkwamba gũika